Athuri a kiama kia kuma kaunti-ini ya Kiambu ni makitie hoya kuri aciari guthurima migendere ya ciana ciao riri mari rutha rwa ihinda iraya thutha wa githomo kuhingwo. Igete mathukuru noguo niguo kuhuana uguo ni kuga atia nie ndirageria muno gucaira aciari magerie muno kunyitirira ciana tia guikara muno te kumenya haria mwana waku ari na ona haria muikarite na mwana mwire kaundu kega. Makiaria mari gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba hindi igongona ria kurekereria imwana makiria ma 170 moigite hari bata o muciari kugia na wigiririki hari gutigirira ciana ici iri na umenyo wa ruthiomi rwa unduire. Maitu kiria matuthomithagia Gikuyu no kio giki twaragiria andu thina uria tugite naguo thiko ici ni ati kuri na andu marenda gutua kario moi muno na kario mwena uhoro wa Ugikuyu muno kiria kiheanagwo ni anake aya twaruithia ni athuri twaruithia athuri aria makahikania rucio na twaruithia anake aitu niguo ruru rutikore na no muhaka ciana ici ikerwo Mugikuyu ahana uu aikaraga uu na tondu mwanake uyu ni aturite kanitha ni oyi wega na uru ri ithu turaikara na o mweri umwe tukamahe akemenya niwe u uge ota uyu ni urekereirio ni patron wa kiama giki mwena wa Kiamba Macharia wa Mbugua uruhinyiriria atene wigiririki wa aciari othe guthingatana na migendere ya ciana ciao riria iri micii-ini wega ucio cinaguo uge ucio citireirwo inyue mwathi guciongerera nigetha igatuika athuri a kiama na igatuika ciana njega cingitongoria bururi. Oho hindi igongona riri ndereti igi bata wa ritwa ria rika riri ni yumiritie athuri aya makiuga hoyo ni undu batie gwikirirwo uritu munene. Ritwa kiria kina bata ni tukaririkana ni kwari no horo tocio no kwana korwo na marua maingi rika ria Gatego rika ria Kamande Kimiri maritwa na gutire kwagia thina koguo no hoya athuri othe tondu turari undu umwe turutaga kiama kimwe mukarekaga tituoka haria twathie ati guthie kuga athuri aya muthuri wa Gikuyu ni umwe. Aciari aimona iririkitie gutuika anake thutha wa kugimara maugite ni maiganite na uria mihango yo iratwarithio na mbere na muno haria ciana ciao ire na mawathe na aria matari na hinya wa kibeca kurugamirira irua ria ciana ciao. Koretwo ndina challenge nene tondu mwana uyu ni ari agimare last year akirwara riu ndirakoretwo ndina challenge nene ya kibia tondu ndirakoretwo ndihaririirie na indo ciothe iria tweritwo tugure na ngiharirie na mbia no riu ngiona cia mwana umwe. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Maina wa Kihara.